ambĩrĩria kuhana tora na gĩthweri gwĩtagwo kufyonza. Kufyonza ni gwĩka atĩ mumunya, kumemumunya, ukahana ni kumumunya ũreka atĩ, ukahana ni kumumunya ũramumunya mũtĩ, no rĩu ndũramumunya mũtĩ na kanua, ũramumunya mũtĩ na kĩ? Ũramumunya mũtĩ na kame hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩiniĩ. Thuti ya lollipop umemumunyaga nginya ũgatigĩrĩra nĩyeka atĩa, nĩyamumuthũka, nĩyeka atĩa, nĩyathira, cama wothe nĩweka atĩa, nĩwamuruta cama wothe, nĩwamumunya cama wothe, weka atĩa, cama wothe waũigua. Nake mũthuri hĩndĩ ĩrĩa ũramũmumunya rĩ, arĩ thĩiniĩ rĩ, ndakwĩra ti kũmũmumunya na kanua, nĩ kũmũmumunya na kĩĩga gĩaku, nĩ kũmũmumunya na kame gaku. Hĩndĩ ĩrĩa ũramumunya mũthuri waku arĩ thĩiniĩ rĩ, mũthuri ũcio aiguaga kuma rwara rwa kũgũrũ nginya rũcĩrĩ rwa mũtwe, aiguaga mwĩrĩ wothe wambũrũka, nĩ tondũ wa ũrĩa areka atĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa araigua wega. Atumia nĩ wega tugakoragwo tũrĩ creative rĩmwe. It is good to be creative. Karibuni sana The Ngogoyo family katika channel ya Eunice Nyambura and kana tata wanyu wa Ngogoyo. Nĩndacokereria rĩngĩ na ndĩmũnyite ũgeni o harĩa hothe mũrĩ, harĩa mũrathikĩrĩria, harĩa mũrerorera, muigua muri andu anyite ũgeni. Nao ageni othe arĩa maratu join for the very first time, nĩndamũnyita ũgeni na mashabiki akwa, mwĩtĩkĩre tũmanyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, tũmakaribishe, tũmahe gĩtĩ na tũmonie ha gũikara. Muigue mwĩ mũciĩ gũkũ ndĩmwĩraga nĩ mũciĩ, na kamũira tũingĩrĩte kĩrathi gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no nyende gwĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩegũkũrathima mũno. Ũkĩrorera video ciakwa rĩ, wagũcemania na ads rĩ, ndũgacihĩtũkage, ũgaciĩrorera, ũgacirĩkĩrĩria. Video ciakwa icikoragwo irĩ ndaihu. Werorera video yakwa rĩ, make sure nĩ werorera video yakwa, wamĩrĩkĩrĩria, nĩgetha ũgateithĩrĩria channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo gũkũra, nĩgetha ngĩkũra rĩ, tũkũranĩre hamwe na inyuĩ. Na nĩndĩrakena mũno nĩ tondũ wa response. Your response are overwhelming. Niĩ nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩre message, tata wa Ngogoyo, niĩ nĩndĩrateithĩkire, ũrarehire topic ĩno, niĩ ndĩrateithĩka, ũrarehire topic ĩno, mũciĩ wakwa ũracenjia, ũrarehire topic ĩno, mũtumia wakwa aragarũrĩra mwĩkĩre wake wa maũndũ. Koguo nĩndĩrakena mũno nĩ tondũ wa the positive response iria mũranyandĩkĩra, kũhũrĩra thimũ, kũndũmĩra message. Ngai amũrathima mũno. Nĩndĩrakena nĩ kũigua at least nĩmũrahe kĩ, nĩmũrahe hinya. You are encouraging me gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ. Na nĩkĩo ndoka haha nĩgetha tũtuĩke a gũthoma, na ndĩmwĩraga gũkũ tũgũthoma nginya tũkinyanĩre, tũgũthoma nginya tũkinyanĩre, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthiĩ ũhuru. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka na topic, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa mũrekana rĩ, hĩndĩ mũthuri waku aragwĩka rĩ, we wĩ mũtumia rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũhandle mũthuri waku na njĩra ĩrĩkũ. Ũguo nĩguo ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndĩrenda tũthome tondũ nĩndĩramenya harĩ o mũndũ ngwarĩria haha, nĩ harĩ mũndũ ngũteithĩrĩria haha. We rĩ, ũnyitaga mũthuri waku na njĩra ĩrĩkũ? Ũguo nĩguo ndĩrenda twarĩrĩrie ũmũthĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrie nĩ rĩrĩ, hĩndĩ mũthuri waku arĩ thĩiniĩ rĩ, you as a woman, how do you participate kũmũhold nĩgetha ahote gwĩka atĩ, nĩgetha ahote gũikara thĩiniĩ? Hũthĩre example njega na kĩndũ ta rĩrĩ, reke hũthĩre example njega na kĩndũ ta pegi. Kĩndũ ta pegi hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwanĩka nguo rĩ, nĩgetha nguo ndĩkahe kũgũa rĩ, ũthiaga ũkoya pegi, ũkamĩrũmithia nguo-inĩ, nĩgetha nguo ĩke atĩ, nĩgetha nguo ĩyo ĩnyite, ndĩkae gwĩka atĩ, ndĩkae kũgũa. We wĩ ta mũtumia rĩ, mũthuri waku hĩndĩ aingĩra thĩiniĩ rĩ, nĩũmũrũgamaga nĩgetha ndakae kuma, tondũ nĩ harĩ ũrĩa ũngĩnyitia mũthuri arĩ thĩiniĩ, mũthuri ũcio nginya wĩigua nĩambĩrĩria kuga mbu ta mwana, nĩambĩrĩria kũrĩra ta mwana, nĩ tondũ wa ũrĩa wamwĩka, nĩ tondũ wa ũrĩa wamwamũkĩra. Ũngĩthiĩ kwa mũndũ gũcera rĩ, ũgũthagũthe mũrango rĩ, ũhingũrĩrwo rĩ, waingĩra thĩiniĩ rĩ, mũndũ either nĩagũkaribishaga, agakũhe gĩtĩ kana akagũkũhe gĩtĩ. Angĩkũhe gĩtĩ nĩ wĩiguaga wĩ mũciĩ, angĩagũkũhe gĩtĩ rĩ, ũkũrũgama na nĩ ũkũnoga. Rĩu wĩ mũtumia rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota kũnyita athuri aitũ. Wĩ mũtumia wĩna hinya wa kũhota kũrũma mũthuri waku kana kũmũrũmia,
ari thiini akaiguaga handu hare aingira ri ni ta handu anyititwo piu reke for example okya mushumari ukiuhurira handu ri mushumari ucio no igua ni wathii ni weka ati mushumari ucio ni uthiaga ukaruma no anagia kuruta ri ukarega gwika atia ukaroga ukarega kuma no ngithi hurire ki mushumari oro uguo handu hena handu yani hatari na nyitirwo handu tarahota kunyitwo mushumari ucio gucomoka ri ucomokaga atia ucomoka ofyu the same case applies riria tura feed arume aitu kana hindi ria tureka giko giki kia ndamurano kana gia gwikana uholdaga muthuri waku na njira iriku ni kuri njira cia kuruma muthuri ukamuruma muthuri ucio ari thiini ri hindi ahana tarathie kuma ri ukamugucia agethie kuma ri ukamugucia kuu ndiko gwitagwo kuruma mundurume kana kuruma muthuri na hindi muthuri ucio ari thiini ri ohana atari kumuhinyiririo reka ati umuhinyiririe thiini kugo ndangihota gwika ati ndangihota gucomoka umuhingiririe thiini na hindi ya uhingirie muthuri ucio thiini ri ureciria akoragwo akigua ati muthuri ucio akoragwo akirira akoragwo akiuga mbu ni tondu ori areka ati ni tondu ori araigua wega umurumitie thiini umuhingiririe athi gucomoka ri ugeka ati ukamuhingiriria ndangihota gwika ati ndangihota kuma no ta mathugumo hindi wathi guthuguma ri handu kurekeria mathugumo ri waigua ni marenda guka ri ni gwika atia ni kumahingiriria umahingagiriria the same case muthuri hindi aingira thiini waigua ni arenda gucomoka ukamuhingiria ukamwika atia ukamuguciriria na hindi wa mugucia na thiini kana wa muhingiriria ri you make him enjoy more ni akenagirira muno ndamurano na nikaigua andu ingi makiuga atiri he muthuri ng'ania ri ni ta akorogeirwo ni mutumia wake gutire kindu andu aya makorogeirwo ni kuheo wendo ukamuria akaigua wega tondu ungigithie handu hari open oro uguo ri irima riri open oro uguo ri gutire kindu gitangikate gitangiingira koguo mutumia hindi we urarumia kamega ku muthuri ari thiini ri ugakahihinya ukamuhihinyiriria muti ucio thiini ri muthuri ucio aiguaga kiundu kiega muthuri ucio ona no appreciate yani muthuri ucio gutire kindu atangikuhe ni tondu wake ni tondu ni uramukenia na ni tondu ni uramwika uria kwagirire nona arikia no igwa mundu ucio akwira atiri he umuthi uria weka ri nie ndire ndaigua uria ndeka atia uria ndaigua umuthi haya ni hari undu ungi hene example ingi na kindu gigwitwa lollipop ni hari itaru nayo haha kwa nyuma nayo ni kwaga ndaga haria ngumigura ningiagura njuke nayo handi moni example njega hedra uraria lollipop ri ometumuraga ukamioya ukamiakiria kanua wamiakiria kanua bagiria wika atia na githe ndumeoga ukamitumiria kanua uguo niguo ndenda kwaria uhoro wore mutumia kamega gake kagirwo ni gutumiria muti we thiini wagirwo ni gutumiria uguo woya lollipop amikia kanua ri ukamitumiria ukambiria kumika atia ukambiriria kumimumunya nawe mutumia ri hindi muthuri waku aingira thiini ri watumiria ri ambiria gwika atia ambiriria kuhana tora na githori gweta kufyonza ni gwika atia mumunya kumimumunya ukahana ni kumumunya reka ukahana ni kumumunya uramumunya muti no ruramumunya muti na kanua uramumunya muti na kil uramumunya muti na kame hindi ari thiini Thutiale upop umemumunyaga kinyo gatigira niekate ni ya mumuthuka niekate ni ya thira shama wothe ni wekate ni wa muguruta shama wothe ni wa mumunya shama wothe wekate shama wothe wa wigua nake muthuri hindi uramumunya ri ari thiini ri ndakure ti kumumunya na kanua ni kumumunya na kiga giaku ni kumumunya na kamega haku hindi uramumunya muthuri waku ari thiini ri muthuri ucio aiguaga kuma rwara rwa kuguru nginya rucwere rwa mutwe aiguaga mwiri wothe wa buruka ni tondu ore arekate ni tondu ore araigua wega atumia ni wega tugakoragwo turi creative rimo it is good to be creative ti gutura na kaundu kamwe ni wega ugwekate ugauka kaundu kangi keru you become an explorer wira wake ni gwika guthi aki explore ugathi haha you explore ugathi ugekate uka explore nigetha ona ukahota gwikira kihiko giaku shama na kihiko giaku gikagia na murio yani gigakorwo gikihiko kiega ku explore ti kuru kana ukorwo we mundu
kaundu creative ri oka na kaundu keru umuthi ndoka na gaka umuthi ndoka na gaka umuthi ndoka na gaka mundu uria uhinyaga muthuri wake kana kumwika maundu macio ndirariririe ri kumumunya na kamega gake ri kumuhinyiria kuthini na kumuhingiriria ri ndahana mundu uria uthiaga gakoma akiamboro uguo muthuri agoka akaingira agikaga ati akiumaga hinyiririe muthuri nigetha nageria kuma ri ndati kuingira akiucomoka kuingira agicomoka akaigua ni hari na kindu kiramwika atia ni hari na kindu kiramunyita akaigua ku thiini ri mwike ata ni mwamukire no ti guthiega ugathiega ugakomaga oro uguo wona warikia njikate warikia humbira aca participate onawe ukana kaundu keru nginya kuria atiriri kaundu gaka ri uragathomeire kuna niguo ge kaundu kega na kuria we mutumia we hao gikorwo ni guthii wika gwa kuria mwire atiri mwire ni tata wa gogoyo urokire na twapio na araturuta twagirwo ni wika atia twagirwo ni kuhandle athuri aitu o uria mutumia wendete gukenio ni muthuri waku ri onawe ni wega ukamukenia o uria muthuri wendete gukenio ni mutumia waku ri onawe ni wega ugekate ni wega ukamukenia koguo reke tukorwo turi andu creative umuthi woka na kaundu gaka ri rucio uka na kaundu gaka kangi umuthi woka na kaundu gaka ri rucio ugoka na kaundu karia kangi mutumia tigaga guthii uriri kwirekania oro uguo mwire waku urelaxate oro uguo ni wega ni ku relax ni kwega no ndwikara oro uguo ati gutu undu ureka wona waingira riri muthuri waku aigira ri urelaxate oro uguo ri geria ko pull muscles ciaku cicokanirire nigetha mundu wiki atia nigetha umunyite na kuguo thiini kamega aku geke ati kamega aku kamuhingiririe thiini muthuri o eku enjoy na ni egukenerera muno ki ni egukenerera muno ndamurano no kona hindi ciothe ri ni arakena gukorwo ari nawe tondu ni aigua kaundu na kaundu ki hena kaundu kageni a introduce na sex ituragio ni ki sex ituragio ni gukona kaundu keru no ta irio uria ungiruga irio umuthi ni urenda kugeria mukimo umenye mukimo rugagwo atia rucio ni urenda kumenya safaci rugagwo atia ni urenda kumenya thambutha irugagwo atia yani wina nyoto ya kwenda gwika atia ya kwenda kumenya gwenda kwaria njugi atiriri ona ithuĩ reke tuge na nyota ya kwenda kumenya maundu meru in our sexual life kuri andu aria mahikanitie na andu aria maikaranitie mari hamwe tuikai andu akwenda kurehe kaundu keru oro muthenya otoria wirutaga kuruga kindu ri ona sex ri indike korwo ni kirathi na ndiwe no waugire tutingihota guthoma maundu ma sex no gikorwo ni kuri kindu gituragia micii ndamurano ni ituragia micii sex gwikana ni guturagia micii mingi muno reke tutwikage andu aguka na kaundu keru oro muthenya muthuri wathi wa explore kaundu keru karehe mutumia explore kaundu keru karehe ukaimwe karehe mu discuss ni ndronia kaundu keru ni twathire handu turaruto ndina kaundu keru no tukagerie ndigwicira ni hari mundu ukira mundu we soba ri na mundu urenda mucie wake rugamere timehia thiko ici ri andu ni merutie maundu maingi tondu na warega kurura ni tata wa gogoyo ri ni uguthi thiini wa internet na internet ni gwikate internet ni gukuruta maundu maya koguo muthenya umuthe gwenda kuga atia atumia ogikorwo ni turenda hindi ya turahe athuri aitu makaenjoyaga sex ni tutigage kwirekani oro uguo ni tugeragie kumahingiririe ni tugeragie kumanyite mundu mecio ingira thiini murume ta peg undu aragiria kuma ndareka ati agiria kuma ndarauma ati no muheire rutha rwa gwika ati no muheire rutha rwa kuma hau tondu pegi ri ingianika guo utangithio mirute ri ndingihota kuma hau guo ndingihota kwiruta hau the same case mutu waingira thiini ri hindi mutumia wahinyiria mutu ucio ri hindi warega naguo kuu thiini ri mundu mecio ndangihota kwiruta hau thiini tondu aregaga athiaga kucomoka ukamucokia thiini koguo we no muheire rutha rwa gwika ati no muheire rutha rwa kuma thiini ndakwira muthuri ucio ariragira hau thiini ta mwana augagira mbu hau thiini ta mwana ni tondu uria araigua wega we no urege ukimwika wona thikundu kungiringia gikwo guo wona muthuri neka ati wone muthuri yaumiria ko gwenda kumwira ati ti uru ku explore maundu mamwe na gukana new ideas every day nigetha twike atia ni hogetha tuhote kurugamia micii itu na nigetha ona tuongerere sama thiini wa ihiko citu na thiini wa our sexual life na ndimurega gwikana ti kuru tondu ni Biblia iraria uhoro wa gwikana na Ngai ni akenagirira muno hindi ria andu marekana mundu uhikanitie ti andu matahikanitie mundu wina muthuri gwikana kwa andu matahikanitie ri gutikorwo kuri kwega tondu Ngai ndakoragwo ahitukitie no gikorwo ni muhikanitie ri Ngai ni akoragwo agikungwira ko gwicira mutumia hario kaundu ndakuruta muthuri aingira thiini ri mumunya ta lollipop mumunya pio na ndukareke aume hau muthuri aingira thiini muhinyiririe hau thiini muhingiririe ageria kuma akaremwo ni kuma reke muthuri aririre hau
reke muthuri athugumire hau, reke muthuri augire hau ni tondu wa kuigua wega, na wona muthuri ucio ndari hindi akweciria kumagara na haria nja, tondu kuria ariri ni aigua ari munyite wega na ni aigua ari mwamukire na njira njega. Ngwiciria ni mwathoma githomo kio muthe, we muthuri ni wathoma, we mutumia ni wathoma, ongikorwo we muthuri ni wathoma na mutumia waku ringi ndangikinyirwo ni ndumiriri ino ri, ni wega mukinyirie, na ongikorwo we mutumia na muthuri waku ndakinyirwo ni ndumiriri ino ni, ni wega umukinyirie nigetha muhote gwika atia, mugerie maundu ma muri hamwe na wone maundu mothe ni mekwagirira. Ngirikiria kwenda kwira atumia atiriri, tathie mugerie gwika practically. Wika practically ni atia, we utoe maundu maingire ke ngwire uria guthie gwika practically. Thie ugithie guthuguma ri, wathi warekeria tuthugumo twa mbere ri, hingiriria mathugumo macio mande na megwika ta megucoka na thiini, wikare ta ndeka cigana ona ucoke umarekererie tukuma twi tunini, ningi hingiriria ucoke ningi wikite ucoke urekererie. Ndiugaga ndimwira maita maingi tiga guthie fata we mutumia uthiorekererie po mathugumo maitikage ta ng'ombe aca, hingiriria tunini weka uguo ri, ona muthuri angiingira ri, tondu ni umenyerete kuhingiriria ri, ni ukuhota kumuhingiriria na ni ekuhota kuenjoy gwikana kana ni ekuhota kuenjoy sex. Ngukinyie hau family ya tata wa Ngogoyo ni ndamenya hari ona kaundu mwathoma, na ageni aria maratu join muigwa mwi mucii muthi na mbere na guthoma kirathi giki gia tata wa Ngogoyo, tondu tuthomaga maundu meru o muthenya, na mwitikire gushare, kulike na gusubscribe, na mugi subscribe ri hihinya igakengere nigetha ndekira video ri ugakorwo wi wa mbere kwamukira video iyo. O hihinye gakengere ndekira video ri ugakorwo wi wa mbere kumiamukira. Tutigikinya hau muthenya wa umuthi, ni ndimwendete muno, mugie na muthenya mwega wa kirathimo. Shalom, shalom, shalom. Na ndumiriri ino mukinyirie andu aingi as much as possible. Ngai amurathime muno.